Urata wa uteti gatagati ka mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, seneta wa Baringo Gideon Moi, seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa rĩu ũmbĩte thuti njerũ thabarĩ-inĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ithiĩte na mbere na gũteanĩrio nĩ mũnini wa president ta ngwatanĩro ĩtarĩ na muoyo ũteti-inĩ. Munini wa president augĩte mũtongoria wa gweterera kũnengererio ũtongoria nĩ arĩa marĩ na uge nĩ kĩonereria kĩa mũndũ ũtarĩ na mũbango wothe wa kũgarũra mĩtũrĩre ya Kenya. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida. Mimi singojee endorsement ya mtu mwingine. Mimi natafuta endorsement ya wananchi. Kuna wenye wanangojea kupewa. Mimi singojei kupewa na mtu. Mimi natafuta. Ruto augĩte kĩgeranio kĩama nĩ gĩa kũingĩra kĩharo kwaranĩria na mũingĩ na kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ anaruta na hau kabere mũingĩ ũtue itua rĩa nũ mwagĩrĩru. Si Musalia akuja aseme yake, si Raila akuja aseme yake, si ule mtu ya katikati akuja aseme yake. Alafu nyinyi kila mtu wako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura? Sio kila wakati ukikaa wewe unasema mimi nataka blessings na husongi. Mara leo nakuwa blessed na kina mama, kesho nakuwa blessed na elders, lakini hapo utafika kweli? Wewe kama umesukumwa na mtu mmoja akakwambia kabila yako ichukue, umesukumwa na wasee wengine wakasema tuko pamoja na wewe, wacha nikukaribishe Meru ukuja use sera, lakini sio sera ya ukabila. No mwena-inĩ wao mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na athirito wake maugĩte matirorete Raila Odinga igũrũ nĩguo amaringie ndaraca-inĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa angĩ magakorwo kĩharo-inĩ. Nataka nimjibe Raila Odinga nikiwa hapa kanisani. Stephen Kalonzo Musyoka anatafuta endorsement ya Mwenyezi Mungu peke yake. Nataka kuambia Raila Odinga, wacha vitisho wa pesa 8. Kama unaomba kiti ya urais, omba kiti ya urais. Tulikusupport miaka 10 na kama huwezi kutusupport tupatane kwa ndebe. Mukane Edwin Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM. Ako na madharau sana. Kalonzo sio size yake. Kalonzo augĩte anyitĩrĩire Raila na ngoro ĩmwe na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũmũcogotha na ahota gũtindĩkĩrĩrio kumbũra maũndũ marĩa meyumĩririe mbere ya kwĩhĩtithio kwa Raila thutha wao kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. How would I have participated in a mock, illegal, unconstitutional oath? Wakiendelea tutawaambia jamani, and you don't allow attack dogs to go and demean the integrity and the character of national leaders. We will expose you. Tunataka kukubaliana kwa hawa watu wote, ni nani ako na uwezo, ni nani ako na mpango, ni nani ako na sera ambayo itabadilisha Kenya. Thuti ĩno njerũ ya Kalonzo ikoretwo ĩgĩthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte kũhũrĩra andũ matiganĩte ndebe arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani na ciama iria igiritanĩtio na atongoria ya ngĩribotera Inooro FM. Njĩtagwo Gathoni wa Jihia.